Arĩmi makoretwo na mwĩhoko mũnene wa mbura, ona gũtuĩka rĩu mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura ĩtigĩte arĩmi amwe na hathara. Itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩma Kipipiri mũthenya wa Jumaine, arĩmi maratigirwo na hathara nene thutha wa kĩhuhũkanio kĩnene kũgũmĩra itũũra rĩu, na mũthia mbura ĩrathandana ya mahiga na gũtiga mĩmera yao ĩcehũrangĩtwo. Yuma mũthenya wa mbere, yuma mbura nene, yuma na rũhuho rũnene, na yuma ya mbembe yatũra mabati na kũndũ kũngĩ kura nginya nyũmba thĩinĩ. Tondũ ona mĩciĩ ĩmwe ta gwakwa nĩ kũmomokire rĩu, na mboga ta ici ciahũrwo ciothe na waru, na ciana twarigwo harĩa tũgũciga, no Ngai no mwega tondũ nĩcokire rĩu yatinũka. Aikari matarĩirie ũrĩa kĩhuhũkanio kĩu kĩranjĩrĩirie kĩrũmĩrĩirwo nĩ mbura nene, no magĩcoka kuma nyũmba marakora nja ciao na mĩgũnda ihumbĩrĩtwo nĩ mahiga ma mbura. Nĩkĩo mũrona kũhana gũtirĩ kĩndũ gĩtigarire, mbura ĩyo yurire yothe yaita mĩmera yothe, waru tũrarĩmĩte ciathiĩ, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩngĩheo nginya ng'ombe ona kĩ. Ona thira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori, nĩ ũrĩa cikũhana citarũrangĩtwo ciothe citigarĩte o mũkũritũ. Mahuti no matigaru, gũtirĩ kĩndũ tũngĩoerera ona kĩ. Ona nyũmba ciamwe ao no irathũkangirio hĩndĩ ya mbura ĩrĩa ĩraurire kwa ihinda rĩa mathaa merĩ. Kwa thaa ici rĩ, nĩ marabatara mbembe cia kũhanda na ihenya mũno, na bataraitha icio thirikari ĩigĩte nĩgetha mehote. Ũndũ wa kerĩ nĩ marabatara ona gũteithio na inputs ingĩ, tondũ hathara ĩrĩa yathiĩ ona mahiũ macio mao nĩ marabatara mabetinarĩ mangĩtũmwo. Arĩmi a itũũra rĩrĩ rĩa Kĩrĩma marahandĩte waru na mbembe marĩ na matanya ma gũkagetha, ona gũtuĩka rĩu mwĩhoko wao nĩ ũthararĩtio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũitĩka. Ngiribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Kĩrĩma Kĩbĩbĩri, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.